na to ndini ona unduire uria muhitukene mahinda horo cio turaikara tukiugaga guku andu marahenia andu ati nigetha ngaki anga andu ni na wakarinde ni mutiri handu nyuye turi kurigana na githomo kiu gaku acha ona hakwa wamenya ile kokonde acha sokete kuga kiroro manyambo munene kiroro manyambo nage ko ana pisa supu aya acio matigiwa maundu ta muruta mwemenyerere muno by the way kwina andu marahingisha andu guku na hari mutumia turagia nake mzee turagia nake akanjira ati andu marathi na ngari riu ati marathi na mburi cie buti kwa mburi buti ile bibi riu karigagwo niki mutigaetikire kuhingishwa marathi kuruta mburi eni andu ethe ta ithuĩ biũ atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũratara aciari aitũ na maguka maitũ na macũcũ ta rĩu ũkangora atĩ nĩ ndĩ mwana ũgĩkunũra baba wanyu atuĩke mũthuri ta rĩu niĩ ingĩthiĩ thaa ici ũguo thaa ici rĩ na baba ndarĩ athiĩ rĩ rĩu nduĩkaga mũthuri mbere ya baba ũcio nĩ ũbuthi mũru mũno onacio nĩ ũnyamũ ke tũikare oro ũguo andũ memenyere kwĩna ciama njega na nĩ kũrĩ na ciama njũru na icio njũru nĩcio nyingĩ na ta rĩu mangĩona video ta ĩno rĩ nĩ marumanaga mũno hau mũno no ndamerire atĩrĩrĩ ndikatiga kũmera ũhoro wa ma bas ũguo andũ memenyerere na nĩ tondũ inyuĩ mũratigĩrwo bũrũri ũyũ rĩ mwimenyerere muno nako karega nyina ri ngatihonokaga o uko mureka maituguo ri nake akaririra Ngai ri turigwa barathi karudi tuka mugambo wa murimi gwaku ndutige kwaria no ngoja nĩngwenda kuona thenge korona mzaa yake akigetha marigo marugagira nyoka fi akajore Shesheni hakuhe nawe.